Ndakũiga mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Tũreyũria nĩ lesson ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu chapter 13. Tũkorwo tũkĩrora lesson iria tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu, na angĩkorwo ndũkoretwo ũgĩthikĩrĩria, thiĩ past lessons na nĩ ũgũthikĩrĩria maũndũ manene marĩa Ngai atũrutĩte. Nĩ tũretĩkia Ngai nĩ tũkũrikava ũrĩa Ayubu arikavirwo, na tũngĩkorwo tũthikĩtwo kũriku atĩa. Ayubu ahĩtũkĩire maũndũ maritũ na Ngai no amũteithire kũrikava. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma wone ta Ngai atangĩgũteithia onawe kũrikava? Tũrorete lesson igĩrĩ gũkinyĩria hau. Lesson ya mbere nĩ atĩ ndũkana expect kuma kũrĩ andũ kĩrĩa tu no Ngai ũngĩheana. Ayubu nĩ expectaga arata ake mamũ understand, mamũhe consolation na comfort, mamũhe riumĩrĩria rĩrĩa no Ngai ũngĩheanire. Akinyĩra andũ akĩmeta miserable comforters kana arigitani matangĩmũteithia. Nĩ tondũ wa kĩ? Andũ nĩ limited ũrĩa mangĩgũteithia. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wonaguo ndĩnatiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Tiga kwĩhoka andũ, mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Lesson ya kerĩ, Ayubu akinyire handũ akiuga ona Ngai angĩnjũraga ngũthiĩ na mbere kũmwĩhoka. Ayubu ndendete Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa Ngai amwĩkagĩra. Aca, ndendaga Ngai tondũ nĩ aheagwo mũgate na akahũna. Endete Ngai tondũ nĩ Ngai. Na nĩkĩo atuire itua rĩu atĩ ona ũngĩnjũraga ngũthiĩ na mbere gũkwĩhoka. Ĩyo nĩ lesson tũgĩgũkorwo twĩ nayo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ tũtiendaga Ngai tu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega ona mangĩthũka, no tũgũthiĩ na mbere kũmweterera, no tũgũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, no tũgũthiĩ na mbere kũmwenda, tondũ Ngai witũ nĩ okaga na nĩ ateithagia ciana ciake gwĩka atĩa? Kũrikava. Lesson ya gatatũ rĩ, nĩ hinya wa mũtũrĩre mũrũngĩrĩru. Kuma mũraini wa 20, Ngai arera Ayubu ndũke ũnjĩre ũrĩa ngwĩkĩte. Ũka, ĩĩ nĩ Ayubu ũrera Ngai ndũke ũnjĩre ũrĩa ngwĩkĩte, nĩgetha ũndwarithie kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Mũtũrĩre wakwa ona ũngĩthimwo rĩ, no wonekane wĩ mũtũrĩre mũrũngĩrĩru. Ũguo nĩguo arauga, arera mwathani mũtũrĩre wakwa ndũrĩ na kageca. Ndiũĩ kana wahenia mũndũ kana ũgeka kĩũndũ no tũraga ũcũthagĩrĩrio tokorwo nĩ mamenyire, tokorwo nĩ ndiscamirwo, tokorwo andũ aya nĩ maramenya ndirĩ real. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũtarĩ na ũrũngĩrĩru ũkoragwo ũhana. No tiguo Ayubu ahana. Arera Ngai, rora chapter 1 kinya chapter ĩrĩa tũrĩ currently, ũnjĩre kana nĩ harĩ ũndũ ũngĩnjũkĩra. Ũngĩthoma kuma mũraini wa 20 na nĩ ciugo cia Ayubu rĩ, arera Ngai atĩrĩrĩ, kuma mũraini wa Ayubu 13 verse 20, Ngai ũngĩnjĩkĩra o maũndũ merĩ no ndige kwĩhitha ũthiũ waku. Ũndũ wa mbere nĩ ũrĩkũ? Namo nĩ maya, ũtige kũnyamaria na ũtige kũnjĩkĩra guoya. Verse 22, weka ũguo no wambe warie na niĩ njokie, kana ũreke njarie nawe ũnjokerie. Verse 23 akauga atĩrĩrĩ, njĩkĩte mahĩtia marĩkũ? Nĩguo aroria Ngai. Mehia makwa rĩ maigana atĩa? Ndagũthaitha menyithia mahĩtia makwa na mehia makwa. Mũraini wa 24, ũraithema nĩkĩ? Ũranyona ta ndĩ thũ yaku nĩ ũndũ wa kĩ? Ayubu arathiĩ na mbere na macakaya make na nĩ arera Ngai mũtũrĩre wakwa nĩ mũrũngĩrĩru, mwathani ndũrĩ ũndũ ũngĩnjukĩra, okorwo wĩ naguo rĩ ndũkĩnjĩre nĩ ũrĩkũ, nĩ mahĩtia marĩkũ njĩkĩte. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũtũrĩre ũtarĩ na ungumania, ta mũtũrĩre mũrũngĩrĩru, mũtũrĩre ũtarĩ ũndũ ũretigĩra atĩ hena ũndũ ũrakũborwo, mũtũrĩre ũtatũraga na guoya atĩ no ũhũrĩrwo thimũ ĩĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ wekire, nĩ ũndũ wa mbeũ wahandire, tondũ ririkana maũndũ marĩa mothe twahanda nĩ matũkinyagĩra. No Ayubu nĩ aramenya ũguo, nĩkĩo arera Ngai akamũria, mwathani ndũkĩnjĩre nĩ atĩa njĩkĩte, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ ndekire nĩgetha ũherithie ũraherithia. Ayubu ena hinya wa mũtũrĩre mũrũngĩrĩru. Ayubu nĩ arikambire nĩ tondũ mũtũrĩre wake nĩ waringanĩte na ũrĩa Ngai endaga. We ndamenyaga nĩ kĩgerio arahĩtũkĩra, no rĩrĩa Ngai amũgeririe akiuma ahana ta betha nĩguo araiga handũ hangĩ. My brother, my sister, Ndiũĩ kana ũmũthĩ ũyũ no ũrũgame wĩre Ngai, Mwathani ũka ũngerie. Ndiũĩ kana no ũrũgame wĩre Ngai ũka twaranĩrie, ũnjĩre nĩ atĩa njĩkĩte, ũraherithia nĩ ũndũ wa kĩ. Ndiũĩ kana no ũrũgame na mũtũrĩre mũrũngĩrĩru ũhana ũira waku, ũgũtetere atĩ ndũrĩ ũndũ ũngiuga tondũ ũthingu waku na ũrũngĩrĩru wa mũtũrĩre waku nĩ ũragũtetera. Ngai akũrathime, reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku. Na watũririkania atĩ ũthingu wa andũ arĩa athingu nĩguo ũmagitagĩra. Teithia my brother na my sister. No njage kũmenya marahĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa, no no hoe ũngĩmateithia nĩgetha mamenye atĩ mũtũrĩre mũrũngĩrĩru nĩ ũmatetagĩra. Na atĩ rĩrĩa watũrora na ũkona tũtirĩ na ũcuke, ũndũ ũcio nĩ ũgũkenagia na nĩ ũtũteithagia kũ recover. Gĩteithie my brother na my sister mangĩiga attitude yao makĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ marĩa marahĩtũkĩra ĩringanĩte na wendi waku Mwathani, na nĩgetha mangĩkinya handũ maige atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa nĩ mũrũngĩrĩru mbere ya Ngai. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtuohera mehia na gũtũtua ciana thĩinĩ wa nyũmba yaku kũhĩtũkĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwa Ngai akũrathime na Ngai agwĩkaga ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa time yaku. No ũthome Proverbs 11 verse 6 nĩyo yugaga ũguo atĩ ũrũngĩrĩru wa andũ arĩa athingu nĩguo geka atĩa? Nĩguo ũkamatetera kana nĩguo ũkamateithia. Reke nyonanie maandĩko macio nĩgetha ũngĩmathoma nake Ngai akũrathime. Andũ arĩa ega wega wao nĩguo ũmatũragia, no arĩa aungumania nĩ mahingagwo nĩ ungumania wao. Ngai akũrathime. Asante sana. Thank you. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ, nĩ ndahonoka na wee nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.